Asanteni sana. Na mwema. Sisi mnaendelea. Sasa mgeni. Ile. Asanteni sana. God is good and all the time. Tuoka gukona tutigo ikara. Anabide mushokerie ngatho muno uma notice ya dakika nini muno na ihoya ria our bishop na murata wakwa muno ingi tutuma kuraihu au ni ndio makoria na muno ndoka tengerete muno tondu murata wa mundu amudaga hindi ciothe na riria menyire ni birthday ya bishop ndamuhurira thimu ndimuvicire happy birthday na tukiaria nake anjira nie karangu ndirenda ihua riakwa ukana gukumbera kamburi auga ihua riake arenda gutwarira mam ndagaria kumuria tugutwara atia na thibitari anjira karangu ndio ndongererenda era guthie kunengera mutumia ucio ihua riakwa ta party ya go celebrate birthday yake tukaha andu aria anini muno mahota ko organize na mundu gwitwo mam ile naji andu anini akanitha wa priesthood aria mahota gucokanirira ndagika nini bishop Wachira nigetha tuke haha ona maitwari haha akomete tukwire ati ona arwarite ro uguo no tugwendete na undu wa keri ona we no tukwendete ande tukwendete muno na Ngai aroguturia matuko maingi amen tigukorwo na maundu maingi haha tondu twi wodi aria mataramenya haha ni haturi thibitari na twi thibitari haria maitu witu ina wa bishop akoretwo akomete koretwo ithabari nene kuma riria mutumia uyu warwarire ona gukorwo u ahana kwa ihinda ria hakuhi mwaka umwe na mieri 7 ni uhoro murito nikwenda gucokeria ngatho tondu wa umiriri waku ona thiko hunjiria andu ona utigite maitwa ria murwaru cio kionereria kia ati ni Ngai wagwitire na Ngai ucio wagwitire ena hinya wa gukiria maitu haha nena hinya wa gukuhe hinya ona wa gutungata ikwenda kwaria maundu maingi no ni kwendaga kuhe andu aigana ona andu bishop ena ciugo iria akwendaga ona ake kwaria na nengere mahua ona akorwo ndekumona ona akorwo umane ati ihua riake thiine yake roho maitu ni agukorwo mukirite ihua riu emukenu muno aha tondu no amunengera na ngoro yaku yendete kwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa arata aku na tutaneka undu na umwe kwenda kwamba kunengera our bishop abe atuhoere na Ngai witu ni agukurathima tuhoere mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku hwaini wa umuthi cũthĩrĩria wendo ũrĩa twĩnaguo na maitũ witũ na gĩkeno gitũ nĩ aikare na muoyo tondũ nĩwe maitũ witũ na hatirĩ ũngĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ tugaga wega atĩ Ngai nĩ ũrĩ na ũhoti wa gũtũũria ona kũhonokania ugĩte atĩ tũcage na arĩa maracanga tũrĩrage na arĩa mararĩra na rĩu ithuĩ rĩrĩa maitũ witũ muoyo wake ũrĩ na ũthaibu ona ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo atĩ gĩkeno no gĩkeno gitũ nĩgetha kĩiganĩre na nĩgetha ngoro citũ ihũmũke twahoya mwathani atĩ we nĩ ũkũmũhe hinya tũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũrutaga wĩra wanahonia aingĩ
wanariũkia ingĩ wanakorwo wĩkĩte maũndũ manene matukũ marĩa tũtanakorwo kuo. Tũtĩkĩtie nĩ wĩira ũmũthĩ ona tene tene. Nĩtũgĩtĩkĩtie atĩ wendo waku Ngai witũ ta ũrĩa Bishop oya ikinya rĩrĩ rĩa kũhe nyina ihũa oe birthday yake nĩgetha agũcokerie ngatho. Tondũ Mwathani rĩrĩa araigua na kĩeha ona ithuĩ tũracara. Nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe. Tondũ wĩkaga ũguo na kwenda gwaku Ngai, twĩtĩkia atĩ no gwĩka ũndũ gũtũma ithuĩ na ithuĩ tũikare ngoro citũ ciĩna thayũ. Tũrathima arĩa othe moka mena wendo, arĩa mahota gũkinya Mwathani we nao. Nĩtwĩrĩgĩrĩire wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo no tũrĩcoka gũgũcokeria ngatho. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya. Amen. Amen. Wow. Thank you muno Bishop Wachira. Ngwendaga kwĩhoya na gĩtĩo tũkũhe o andũ atatũ tumarie. Tondũ ũrĩa ũgũtũrĩkĩria tũtigũikara haha ndagĩka nyingĩ, ũrĩa ũgũtũrĩkĩria haha nĩ Bishop. Mũndũ wa mbere ũrĩa tũkũhe mũrata wake wa matukũ maingĩ ũgwĩtwo Kambũri. Wambe ũhe Bishop ndũmĩrĩri ya wendi mwega ya birthday yake ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩegũkũrathima. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Kambũri. Wagoke anini. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Bishop na family yake. Gĩcigo nderagwo nĩ mami Bishop. Atĩ mũndũ ũngĩkwenda na wendo wa ma thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ ũhinga no mamwanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ ahurũkĩte haha nĩgetha tũke tũmuone. Na mũtumia wa rika na mamu wanyu Karagũ na mamu wanyu. Nĩguo. Tũtiũkĩte haha nĩ tondũ ti kwĩrana tũkwĩranĩte. No ngoro yakwa nĩ mũira nĩtũwaine nawe. Ngoro yakwa nĩ mũira tumĩte nawe kũndũ kũnene. Na niĩ gaka gacĩra nĩndĩkagereire. Ũguo nĩndĩramenya mũrigo ũyũ wothe nĩwe ũgũkuĩte. Harĩa andũ tũkwaragia nao Karagũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩrana atĩ mũtumia ũyũ tiwe mũrwaru. Bishop na family yake nĩo arwaru. Tondũ nĩo makuithĩtio mũrigo ũyũ. Ikinya rĩu woya rĩa gũka kũhe mũtumia ũyũ ihũa, kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na ti andũ aingĩ maneka ũguo. Ihũa nĩrĩrũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno Karagũ. Nĩagũkuire mĩeri 9, wamuongire ũkĩigania na akũrera wakinya hau ũkinyĩte. Ũguo wa mbere Bishop Ngai witũ akũrathime. No toguo Karagũ auga Ngai akuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Nĩ tondũ ona mũtumia ũyũ hĩndĩ rĩothe ahurũkĩte haha kana rĩrĩa rĩothe akoretwo atekũigua mwĩrĩ wega ndũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Ũguo niĩ ngũmũhoera thayũ na njuge Ngai witũ amũrathime na amũhe hinya na mwendane, tondũ ta rĩu nĩguo caitani okaga nĩgetha andũ magaikanĩrio mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndakwĩra gacĩra ta gaka nĩndĩkagereire. Ũguo Ngai witũ amũhe hinya na amũke maũndũ mega. Thank you. Na ona inyuĩ mũkĩte kuona mũtumia ũyũ Ngai witũ amũrathime. Amen. Asante. Thank you so much. Amen. Thank you muno Kambũri. Secretary wa bodi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Steve ndungataga thĩinĩ wa priesthood. I finished part at priesthood na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndoka kũnyitĩrĩra my dad who is my bishop, who is my mentor, who has been there for me all the time that I needed him. Na to our mom and to the family, we only pray for quick recovery because we know what mom has done. Na tore Bishop totally batwira ni undu wa guciara nikio twi haha. The effort that mom did to bring you up, I know how close you are. It is not easy. Na tokete ha to understand the pain you are going through, but we only pray to the Almighty God to hold you, to hold the family together, and the effort you have made to continue ministering despite the challenges we show. That shows a level of maturity, spiritual maturity, despite being a human being. So for me and for the board members,
even for the church and friends, even my family who are here. For us is to wish you to be strong, to wish Mom a quick recovery, and to pray that may your hearts be strong. Don't lose, don't despair, don't ask God questions, why am I going this through, and you're the one encouraging others. Since the time Mom left home to be here, now you can have the ICU, you have still continued to minister to us. You have encouraged, saved lives in the Middle East without your knowledge. So for us is to wish you all the best and the family, and to our mom and our bishop and the family to be strong, and we pray God is here strong. So you have all our best wishes. And thank you. Thank you so much. Agi? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Naitwa Agi Mose, ni muhonoku, operations manager Gitahi TV. Bishop, happy birthday. Handå-inä ha fraternity yothe ya Gitahi TV. We wish you a happy birthday. Ngwendaga gushare verse imwe ya Romans 8:35. No ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo, nĩ mathĩna kana kĩeha kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana njaga ona kana ũgwati. Bwana apewe sifa. Ngwenda kiugo kĩu Romans 8:35 ego strengthen gwĩkĩre hinya atĩ kĩeha kana ũgwati kana kũnyarirwo gĩtigagũtigithanie na wendo wa Kristo. Continue serving God in truth and spirit. Mom will be fine, mom will be well. Na inyuĩ othe mokire mwĩtirwo in a very short time. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Colossians 3:26 yugaga, in everything that you do karangu, ona ĩyo nĩ gũgũteithia mũno makĩria. Do it as if you are doing for the Lord, not for the man. Because after doing that, there is a reward. God bless you. Amen. Thank you so much. Nĩgetha negere Bishop kada Mom Phyllis wish your husband happy birthday. Have a no problem. Amen. This opportunity to wish you, Daddy, a happy birthday. You're a man of my youth. You've gone so many ways with you, ups and downs, even to this situation of our mom. We've been together, and we believe God is going to do well. Be strong in the Lord. It's my prayer that may the Lord make you live long. Kaya grow with the mautamane. Kaya grow to motungata wa kuthana muno makeria. Grow guturia miaka mingi. Andu kanagere ruo taroro ndu motungata rotungata mami naguo. Kaya grow to motungata motungata munene. Na grow kurathima ni ndu wa miwere yothe. Mwana tuma yoke kwake. Kaya kugitira muno na turu matuku mejokera mani atorete. I need to love you. I love you so much. And I wish you a happy birthday. Happy birthday, kiss me. Before the friends, sorry. Thank you, Mona Nicola Manaidu. Thank you, Toko Matana Muiguaga. Zawadi Awanas. Thank you for taking care good of mommy always. I know all the right people. I know my Amora. It has not been easy for us, but with you, to take it and be very strong. And Damu Hoera, who more than Tamusiari Wani. They get on with it. Motikanagara, you that are in a Motikanagara, they are my. Thank you, Mom. Come on. Give me a bread. Sergeant. It's a read for me this one. No, hold on, no. Okay, dear, do. I think I will put it. Bwana asifiwe. Murega inyuothe. Wa mbere njokeria andu othe ngatho ni tondu ni mwetĩka mbu na makiria muno njuge we uratwirora mwiroreri we karibu muno na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ithaa rĩu wona nĩ kwagĩrĩire ũkĩonyitanĩre na ithuĩ na family ya Bishop mahinda maya matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho. No njuge atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, magerio nĩ maingĩ makoraga arĩa amũre, no ndĩ Jehova Ngai nĩ matũraga kũrĩ mo mothe. Koguo na igerio rĩrĩ mbere itũ, Ngai witũ nowe Bishop na mũtumia wake ũrĩa ũrutĩte wĩra mũno wa mami wao. We wĩ hau na wĩ mũhiku
na ndororaga mother in law nĩ ngwenda ũthome na Phyllis nĩ tondũ nĩ aroraga nyina ona akĩrutaga mawĩra make mothe tondũ nĩ mũndũ wĩna mawĩra maingĩ mahinda marĩa maingĩ akoragwo agĩciria ũhoro wa mami wao na nĩ amũroraga ũtukũ na mũthenya aka balance maũndũ make mothe nĩgetha mother in law aikare wega nĩ ndĩrutĩte mũno arĩ ta my senior nĩ athomithĩtie gĩthomo kĩnene mũno gĩa gũtungata my mother in law nĩ tondũ nĩ amwendete mũno nĩ ndamũcokeria ngatho ũyũ aratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũkire gũkũ twĩ hamwe na inyuĩ Ngai witũ amũrathime mũno nĩ gwĩtĩka bishop witũ Ngai witũ agũtũrie matukũ maingĩ na mahinda maya nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku tondũ ona ũrĩ na igerio ta rĩrĩ rĩgũkorete ndwagĩte gũtungatĩra Kenya ndwagĩte gũtungatĩra andũ arĩa me ng'ambo Ngai witũ akũrathime mũno na nĩ ũndũ wa ũtungata waku na kwĩyendera gwaku gũtungata Ngai rĩ tũra matukũ maingĩ na ngoma ndakanagĩe na chance ya gũkũrehera mũrimũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ndagĩtarĩ witũ Zawadi Ngai witũ akũrathime mũno umeshughulikia mam vilivyo tunakupenda na uishi miaka mingi asante haya ngũthoma message haha a day like today 50 years ago you brought me to this world mom I have therefore decided to celebrate my birthday with you in your hospital bed quick recovery Mom Dorcas from your son Gitahi to remind you that you are thought about with prayers that God above will strengthen you and bless you with his never failing love. Get well soon. Mom from Gitahi's family and friends. Amen. Ndio dad doga kama ungeza kwa hiyo. Thank you. Mahua maya ni makwa given by friends as they wish me happy birthday and this gratitude and the other one, let's give all of them too. These are birthday cards and well wishes to my mommy na Jerry my friend Karago Nangaria Junior and Muyoiwa Joge. I decided to dedicate this birthday to my mom. Friends, marabagagira igogona inene muno na mea the committee na Karango ino you are in that also akina Brandon a Joel events Mshere Benaregi the church to do for me a very big celebration of which I was yearning to see myself turning 50. Miaka 50 ira kinya gĩgĩkũyũ-inĩ nĩ thĩnjagĩrwo. But on Monday, the last Monday, mami akĩgĩa na attack rĩngĩ. This is the time akoretwo thibitarĩ ĩno. And so I had to stop in the celebration. And the little I had to celebrate, muthenya wa muthi, tondũ muthenya ta wa muthi anjiaria. Mweri 13, mweri wa 3. I was born exactly on this date. And today, Karagunda kinya 50 years. Na ni mahua mauli. Ndimuhe. Ndekumona, ona rĩngĩ kumenya. No rĩngĩ roho wake nĩ ũraigua. Ingĩgakorwo kwĩ hĩndĩ gakinya for me to do any event, I'll let you know. But for now, birthday mwani wishira na mũrendete twĩke. Andũ othe online arĩa mwĩ Kenya, my followers, my fans, my church, my friends, na colleagues arĩa tũrutaga wĩra nao media-inĩ, I dedicate this gift to my mother. When you go to Mutumia Sir James in a chairman, I dedicate them to Mami. They give the Kotiara to me and Magiasiana and Makaruta
kana gaciara gate akarega kurera no we single mother na wathomithirie we wiki na minya maru mingi na tukinjirite ndi wika turi ingi so you deserve this celebration, you deserve it. All the fun I would to have dako wishira we in your spirit kona rua ohiroke mushie. So ari othe marugamite na ithuĩ kuma 2022 August rĩrĩa mami agĩita na stroke ya mbere na agĩkoma thibitarĩ no hakuhĩ mweri. You stood with us akiuma araikara mwaka arataka rĩngĩ December. We didn't have fun for Christmas no twarũngire mwaka twĩyũmĩtie na support ya andũ aingĩ aitũ na makanitha maitũ na atungatĩri aitũ na ini Nkarango himself. Na turacoka turikara mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩtatũ, then we are back here. Ngoro yakwa nĩ ngenu. I would have wished to have the best 50-year birthday, but I counted the best because mami is here. Na muoyo na roho wake nĩ ũraigua. Njokie ngatho mũno kũrĩ fraternity ya KU for the big work they have done for us. Professor Mugenda and the team, all the staffs and subordinates of this institution, we are so happy. Even nurses, covering nurses, doctors on call, even on Monday when we had an emergency, nurse covering Matuheire ambulance, although cannot services everybody. But by God's favor and the love this hospital have for me, almost 7 of them manage this situation. That's why we have her alive. She's a fighter. She has fought before. We believe she is fighting and she will also fight this. I have never experienced this. Our better need the mood of surprises, event. Even this one was being forced down my throat. To go celebrate, but I didn't want to have it until I found and I was very much expectant to event. But for now, we are here full in this private room. Newegane matagitari gutuhiginya chance yo tuigire tuigano juge newegane Dr. Munio utushughulikira muno, Dr. Kashunje, Dr. Kamau, and all the specialists, surgeons at America, na even those who are specialists in plastic surgery. Thank you very much, even general physicians. But the combination that you are doing to save this life, noga yuki muradima. Nijoki gado korinyo nyu de hara mudoma. I'm happy. You are keeping me strong. You have made me be strong. Otherwise, I'm happy that I have done my happy birthday, and it's happy. Thank you very much. Happy birthday. Tabre. Thank you, Bishop. Na todo wako yomereria. Na wahota kwaria ciugo icio. Atondo Ngai aroraga ngoro. Ngai nĩ ona ngoro yaku. Atĩ nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Arokũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Ahe mũtumia ũyũ matukũ maingĩ ma gũtũũra. Ũndũ wa privacy cia thibitarĩ tũtingĩonania maitũ. Na no nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩ hau na inyuĩ mũratwĩrorera inyuĩ mwendete Bishop. Nĩ ngwenda kũmwĩhoya tu mũhoere mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Dorcas. Dorcas ũrĩa atuĩtwo kwĩ hĩndĩ arwarire. No tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Dorcas ũcio nginya ũmũthĩ andĩkirwo Bibilia-inĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkire wega akĩmũhe ihinda rĩa kerĩ. Na tũgwĩtĩkia Ngai wa Dorcas rĩtwa rĩrĩ arĩa mamũciarire ona ũtarĩ ho mamũheire rĩtwa Dorcas. Na no rĩo rĩrĩ. Na angĩkorwo Ngai witũ na niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, mũtumia ũyũ nĩ akũmũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra. Tondũ ngoro yaku nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ. Ngoro yaku nĩ yendete mũtumia ũyũ mũno.
Ani ndera mukunyi tutengere muno. Tondu ndingienda gukuhitiria. Aba haitie na maundu mangi no ndikahitie na muciari. Oni kwenda kwareria arata akwa aria maratwirorera hwaini wa umuthi. Nitunyitiriire bishop na njira nene muno. No na umuthi tutikonaga ne kumunyitirira. Bishop ndanjirite njiki uguo. Ani akunganitie. Tukiambata. No ni njui ati nimo ndahurwo mbara ino niwe nimo kumwira ndekere etiguo no ni njui niki kiratuma bishop auge ndekwenda maundu maingi no ni ngwende kwareria arata aku tondu haha na arata ni twariti horo wa murimu wa maitu hinda inene na ni njui ona guku ari kuona ati thibitari no haha ari no harabatara mbeca ni ngwenda gukwira bishop ni uri arata ingi muno ega makwendete ndukangirie tu ndaguthaitha kumahe namba yaku tondu na kungiaga maundu maingi hena mundu uma na kiheo giaku ungiugire atiriri hena mundu uma na kiheo haha ungiugire na ni ngianengera bishop ihwa riakwa tondu na ni ngwenda kuhoya Ngai ati miaka 50 ni ngakinyia na ndimikinyie ndina thayu na ugima mwega wa mwiri o tawe na tondu kiria mundu ahandaga no kia ndiraigwo kira kamburi ndukwendete twike uguo na niĩ tiwe weka nĩ ndeka I carry the blame ya mwene hinya mugunyi nĩ agira tacokera na mbeo gĩcohi rĩngĩ 0700 65 95 54 0700 65 9554 James Maina mundu wi gwika wega ni wega na ndekaga ni kwihia ehagia atondu ndi mwa andu aria mowi gwika wega ni atia ndikuhingiriria mundu ungienda gwika bishop wega mundu ungienda kuigua ati ihua riake ni akunengera bishop tutigatugirie gwika wega o ni twendete gwika wega arata akwa kwenda turikirie hau o tukiugaga mundu wothe ungienda thengi muno Ngaruiya asante sana ukana haha Ngaruiya bishop ni akwaritie na aritie no wage kwaria muno no ndinga gukuhe ndagika igiri cia kugicira muthuri uyu matuko maingi ma gutura thank you ndakena ni inyuĩ guka ndacerwo hanini tondu nake murata waku ugwitwo Waziri Moses Kuria nake thibitari niho ngikiuma na bishop twake nake iraha turagitigira ni twetha haha nigetha mam agithondekerwo haha na riu bishop tukoretwo nake kuma riria undu uyu wokire thiini wa thibitari ino tumaga guku tuku thaa thita thaa kenda so no ngumenyana nyingi muma no ni ndiritigwo nake so Ngai amũrathime tondu wa kunyitirira bishop haha niho ndirari na atikorwo he hau ni haritu muno mami arakomete haha iguru so ni haritu nikithikana na bishop uguo tondu ndiramenya maria aragera ndingi no mahe ku understand iguru ria nanu no mahe ku understand mecirie na hinya mwingi muno but mundu gwitwo akibishop witu mundu gwitwo JJ yarabatara mahoya maku na narabatara kunyitirira mahoya maku pio handu hati haritu so muhoerei munyitirire muni wendo uria wothe mungimuonia wendo wa guka kumuona wendo wa kumuhe ciugo wendo wa mbia tondu kundu guku nikuranidi mbia nikuranidi mbia akiuma nikurabatara kibeti so oniai mutungatiri uyu na murata wakwa wa gite kia mbere na ndi murio wake murata othe wa mbia wa kumuona still wa kuhoera mamitu Ngai mũrathime tumwendete muno na karangunya utaira kwa muno Ngai akũrathime na kuiga matukume amen tondu ĩ mũndũ wa bata muno thank you Ngaruiya thank you God bless you no tuine tondu munene ndoka na munene haha ndoka na munene haha nja koguo na ngĩtũria muno ino nĩyo birthday very special atauma haha kaundu karia kega andu nimakuaga mundu wothe wina muciari tugiikũrũka ũtanakinya nja make sure niwamuhũrĩra thimũ okorwo ndwĩrĩga no mũgeithie nĩngwenda wone
wendo uria bishop enaguo ona korwo mahua maya na bishop ni ahete mumua mahua maita maingi ni muti uyu guo ona riri areka literally mana ni make Ngai arogoturia muno Ngai aro no ni gututhomithia maundu maingi muno tondu no nginya turumirire makinya maku koguo Ngai witũ mũrathima ndĩrenda tũhoerwo nigetha rĩu tũrĩkie no tũtanarĩkia ithe twawega tũkĩine oro hanini itharũa tũni tondu birthday githe twawega gĩkĩinĩrwo nawe mũrata wakwa we wĩ hau ũngĩigua atĩ no wende kũrathima bishop namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0700 659 554 0700 659 554 uyu niwe wanjirire uyu ati kira mundu ingataga na igongona ni githamaga no kira mundu ingataga na mwitio itigathama yamenyaga ati ciugo icio ni ngacicokerera ta haha no ni ngucokeria Ngai ngatho tondu niwe watuma tuke haha tukwira ciugo icio wanomĩrĩria andũ aingĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrakũrũmĩrĩria tũgĩkwĩra atĩ maitũ nĩ ekuhona tondu nda cia Ngai nĩ nyingĩ oguo arĩa marathi na mbere na kũnyitĩrĩra bishop Ngai witũ mũrathima namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0700 659 554 0700 659 554 James Maina asante no gũkoithagia rwĩmbo wa birthday onaruo atũni nĩ tũigue nĩ yakinyanĩra ĩtiguo Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. How old are you? Hey, how long did you get? Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. Wow. We love you so much. Ngai agũtũrie matuko maingĩ nigetha tũkuonage. Thank you so much Brandon. Rĩu tondu bishop nĩ akwarĩtie rĩu ndũkwaria. Uga happy birthday dio hau. No ukabanga igongona rĩa 51. Happy birthday, Bishop. Wonderful. And happy birthday to me. Gitahi, happy birthday. Ka wewe nayo. Oh, wina birthday. Eh, Nyogo tweet. nyogo tweet. Thank you Brandon, happy birthday. Thank you so much. We are almost done. No kirekagia karaguri. Eh. Mutucokerie management ya gukungathu. Nĩ wĩra mũthaka mararuta thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Actually wĩra ũrĩa KU Referral ĩrarutĩra Kenyans nĩ wĩra mũthaka mũno na wareva igũrũ na toguo ũrigitani wao wĩreva igũrũ mũno. Na tũcokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Professor Mugenda nĩ wĩra mũthaka mũno mami itũ ũraruta wĩra mũthaka. Andũ arĩa aingĩ othe njĩrĩte moke gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waconoka. Othe maugaga nĩ twathondekwo nĩ twarigitwo othe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umĩte atarĩ mũthondeke wega. Thank you mũno management Gitahi wĩra ũcio mũthaka. No nawe ũrerorera KU Referral ti marketing. KU Referral nĩ kũndũ kwega na kũndũ kwĩna ũrigitani wa level ya igũrũ mũno. Mandagĩtarĩ, nurses, othe security, Ngai amũrathime mũno a KU Referral nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Asante. Thank you so much. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu tũrenda bishop nigetha tũhoere na Ngai agũkũrathime. Okay, gweta kiugo kĩmwe. Thengiũ mũno Karangũ na niĩ andũ auti na mũgongo ũrakia TV na mũgongo nĩ maguta nĩ kwenda gũcokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ niĩ tũcemanirie nĩ nyonire mũtandao-inĩ rĩrĩa maitũ aracokio gũkũ na ndamaka mũno. Rĩrĩa tũcemanirie na Njogu anjĩrire kwa thibitarĩ ndamwĩra no mũhaka njũke tondũ ũyũ nĩ maitũ witũ tũtũrĩte nake kũrĩa Kaimbaga twanaria maũndũ maingĩ mũno tũgakena. Rĩrĩa ndamwĩra atekwaria ndĩraigua na niĩ ndĩmũnyite handũ
ngicokerie Bishop JJ ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka na nĩ njũĩ weka na ngoro yaku yothe na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta arata ũguo moka. Ngwenda gũkwĩra kiugo kĩragwo atĩrĩ, mũrata wa mũndũ aciaragwo atuĩke mũrũ na mũndũ yathĩrwo. Kaba mũrata waku wĩ hakuhĩ ũkĩra mũrũ wa icanyũkwa wĩ ũraya ndangĩũka tondũ ndarĩ na maratathi, no ithuĩ twĩ haha tũrũgame nawe. Njoke ndĩngie na kiugo kĩngĩ tondũ nĩ wega kwaria ũguo. Kiugo friends, FRIENDS gĩtithirĩire o ũguo na gĩthũngũ tondũ gĩna letters 7 na eneme kĩna 7. Hate ĩna 4, love ĩna 4, cry hena 3, joy hena 3, Korani ĩna 5, Bible ĩna 5. Ũguo nĩ kiugo kĩrĩa ũkĩona gĩthũngũ wĩkore wendaga gwĩka nakĩo. No kiugo friends, F stand for a good friend fight for you. R stand for a good friend respect you. I stand for a good friend involves you to your activity. E stands a good friend encourage you. N stands for a good friend needs you because a friend indeed is a friend in needs. And D stands for a good friend deserves you. Yes. And the last one is S, a good friend saves you. Kogo icio ti ciugo ũguo nĩ ciugo cibatarĩte ũtwarithio na njoke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Bishop. Ona watungatĩra andũ ndũkamakio andũ ũrĩa moigaga tondũ njũkĩ oririo ndĩkanjĩria atĩ we ndũnogaga nĩ ũrĩa wĩ ũthondekaga ũkĩ aya amwe andũ arĩa makarĩa ĩkiuga niĩ ndirĩ na thĩna na gũthondeka ũkĩ andũ marĩe niĩ nĩ ndĩ na gũthondeka ũkĩ koguo ruta wĩra ũtekũmaka kana andũ marakũhũthĩra werũ wĩna atĩ rĩu nĩ ngwenda tũkĩhoe twĩtĩkie Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ arata a ma nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ mũnene wa thigari iria nduria kanitha atĩrĩrĩ thiĩ mwĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ndungata yakwa nĩ ndwaru na yũke ĩngĩmũhonie nĩ sawa. Agĩthiĩ athuri acio makĩra Jesũ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũhonerio ndungata ĩyo tondũ maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa gũthĩ citũ na kwenda rũrĩrĩ rwitũ. He deserves. Yes. You deserve your mom to be healed. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ahonanagia na nĩ kũrĩ andũ marũgamire na mũthuri ũcio waku arĩ na thĩna wa mũndũ wake kũrwara makiuga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhonerio ndungata ĩyo nĩ tondũ Bishop nĩendete mamu wao. He deserved his mother to be healed. Yes. He deserved to see his mother alive. Twahoya Ngai ũhoti waku na hinya waku nĩ twatĩkanĩria twĩ haha atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ ma kũgegania na nĩ tũgũkũra tũkwendete twatharaima maitũ witũ na nĩ tũĩ nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩrĩkane ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Thank you so much. Karagoni thank you. Thank you very much. Na njugio ro ringi andu aitwa kanitha online na aria makoragwo nja ya bũrũri thank you. Muciĩ gwakwa gũtirĩ gwatĩra ikundi cia tumia cia aini athuri a kĩama arĩa othe makoretwo magĩũka ona mwe nĩnjũĩ matiũĩ atĩ my mom is back to hospital but I have all friends from all corners atungatĩri na arĩa othe makoretwo magĩũka muciĩ. I really appreciate you. Ona maundu matutiri tukienda mumenyaine mo it's only that we had that birthday na nĩ wega kũnibicira that happy birthday ĩyo twaciana mami witũ. So Brandon no egũkĩbanga birthday but yeah 70 years. Sure. Sasa asante. Thank you very much. So may God bless you. Gitahi twathiĩ tũkĩhoyagĩra maitũ tũgweterera wĩira mwerũ ĩtuguo. God bless you. Thank you andũ Ngai nĩ gũka. Ndĩrona ndagĩtarĩ rĩu nĩ mokire rekei rĩu twĩtĩkĩre atĩ nĩ twarĩkia. Namba ya Bishop hau mũndũ ũngĩenda kũmũrathima nĩ 0700 659 554 0700 659 554 James Maina. May God bless you. Asante. Thank you. Thank you.